Thutha wa mugithi wa mbuto ya Azimio la Umoja kururumirio itũra-inĩ rĩa Sabanga ucokete gũtuĩkanĩria matũra-inĩ ma Kapkoi, Chepkoima na Sirende mbere ya icera ya Trans Nzoia gũkundĩkĩrwo taũni-inĩ ya Kitale. Haya, Kitale oye! Odinga eranĩire kũnina gĩtango kĩa wagi wa taito kĩrĩa kĩgomeire gĩcigo gĩkĩ oro hamwe na kũgacĩrithia ũrĩmi na thoko ya mbembe iria irĩmagwo gũkũ. Thutha wa arĩmi gũtũngana na atongoria aya marekereirie mateta ma kwambatĩra gwa thogora wa fertilizer makiuga nĩ ũtũmĩte bũrũri wage irio. Odinga akĩranĩra gũkanarũgamia ũgũri wa fertilizer kuma nja wa bũrũri na gwaka iganda iria igateithĩrĩria arĩmi. Tunasema mbolea tutarudisha bei yake chini kutoka 6,000 7,000 hadi 2,000 peke yake kwa gunia. Sawa sawa. Mambo ya mahindi, hiyo mambo lazima baba angalie. Mahindi lazima iuze kwa bei ambayo inasaidia mkulima. Na mambo ya kuleta mahindi kutoka ng'ambo lazima isimamishwe. Baba ndio amesema yeye akichukua anataka mashamba yaliyosalia ya ADC asaidie maskwota wetu wa Trans Nzoia, ninyi mupate makao, muishi maisha ya heshima kama Wakenya wengine. Ikinya-inĩ rĩa kugeria gucokanĩrĩria kura nyingĩ mwena uyu, mũtongoria uyu akinyanĩirie gũtigĩra tigiti wa Azimio la Umoja mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa DAP-K George Natembeya thutha wa mũhũranĩri na kĩama kĩa ODM Moses Haoya kwĩyeheria. Atongoria makĩũria Odinga gũteanĩria arĩa matarĩ maratua itua rĩa kũmũrũmĩrĩra. Hapa tulikuwa na candidate bwana Haoya na Natembeya. Sahi nimeuliza bwana Haoya pale na kwa mkutano na amekubali, step down. Your Excellency, usihangaike kwa hii mambo ya Kalonzo sana. Ati anataka sijui ambassadors 30 ndio asupport wewe. Wewe uko na kura Western na kura ya Luya Nation yote sisi tuna replace. Alafu teua mama Charity Ngilu. Kule chukua Charity Ngilu kwa nafasi ya Kalonzo Musyoka au mpee hiyo nafasi ya Chief Secretary. Niwaambie kule nimetoka kule mlimani. Kuna watu wa mlima hapa. Hebu nione watu wa mlima Kenya. Muriega rege. Kou sisi yote tuko nyuma ya baba. Vindu vichenjanga. Icera rĩrĩ rĩhete aikari mwĩhoko wa gũkana korwo thirikari-inĩ ĩrekombwo. Azimio ĩkĩũria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kwaga kwenyenyio nĩ makũmbĩ ma ũteti. Thutha wa Odinga kũinĩkĩrĩria icera rĩa kuha mũingĩ wa kaunti ya Trans Nzoia, rĩu mũgithi wa Azimio la Umoja wĩrĩgĩrĩirwo kũrumĩra kaunti ya Bungoma kwa ihinda rĩa thikũ 2. Odinga akiuga thikũ ciake 100 cia wathani agatigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makinyĩrwo nĩ ciranĩro iria aheanĩte. Ribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kitale, kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.